Welcome back mwirole duitu. Oriyoto kukwerite, tuetreide asheria mwana makinye. Finally, it's already 9 wukuturi. Ni makinya. Timo, you're here with the parents? Yeah. Gaithia doitu. Tawu toko mwirite, tureterera asheari. Negeza makoro makinya, matuhe updates ya ule mwadu maragedi, todu mwuma difitari, na nehede mage kinya na nilaki, ona kinya mwana, ule au tuwalito difitari tuena kehaha. No ni uduwa ito mishitiga nete, tutiwokoro tokere hedura ya kehaha kamera ine, no ni mwaki mwana ni ule aikarete, ona dagige, hota wikala wega, dudawa oligitani ulea. Ago di te colito, colia, di fitale. Ogun toco moheria, negato di una bella nacola nidia nasciari, asciaria che ya. Ogun no, no, ehere, unesa on toca sasa. Unesa on toca. Negata nina, nicicaleha, eh? Natoletto, cuvete ni stavo timo castro, natu na soni, em. Na o Korea wode ora twero rera ole tugako hoya olege akikoro olero rera video shitona do rera subscribe tugako hoya subscribe na hinyo notification bell negeza tuki upload video ugakoro we wabere na kwerorera karibuni sana no nyede weredere mwerore liwe takwatea negeza tuthie na mbere kuigwa rugano amali tomako itago edward waithaka okay ana mam no twerewe takwatea Ne village. Naharugogo no eto kitare. Kitare. Goko ne Kadara. Murang'a County. No nyade nyabiririe na mam. Ndireda tu weredere mwiroreri o hanini. Kwena case eno ile etorehata goko mutanya omuthe na ikoretwe ge trend muno koria ngade ine cio kinyaneria ohoro wa igie goiteka wa irimo ale moini na wagituweka nyanyitete mwana kia hinya kana ciana na tugagiuka ku find out mwana kana ciana ile cinyitete kia hinya ni ciaku kogo no nyende weretere mwiroreri scenario iyo uria wa ya gokorire na uria maundu mathire nginya tugikinya haha tu ni mwana kumwa gatatu atorete ena thina wa kugania nyaromewo ni kioro no kwe juma akihirwo muno ngimwira kanyamu karia getagwo samuka nigetha kioro gitweke thutha wa kuigwa uru makiria ri ngimrora na guku o uria muciari agirora mwana wake ngikora ni njira ya kioro athiitwo akinjira ni mwite kawa irimu ngimwira mathina haha makaria matunda akimwira ainamirire akimwikia mwiri wake ngona rubo rwaingi muno na thina muono ke uguthii gwikwo operation ni mori wetatu mori twendiku kana ka miaka ena na niä ndä mwacuri yanaigä yaga kä rä a ndä rathå kåma twina baba wao tå tikoo na gä a kå rä a na gä a kå nyua no tå thire kå matha rä u ngoga ya andå a wendi mwega mandeithä rä rä a mekå hota situation ya mwana after wamenya mwana ni mujita kira hinya kana amwira ri kana uria murake find it out ri situation yake thibitari na dikwenda we uturethere horo wa thibitari no nyende my sister tondu githe document thibitari ni undu nginya wa mam gukorwo ni araga hinya ucio wa kwaria muno no nyende uturethere rati foti cia dagitari cirauga atia gukinyagia hinda ri dagitari akorirwo akiuga riria mathire ku examine mwana maugire mwana ucio mwana raigite ni maita meri no ndagitari ria arorire mwana augire ni makiria wa maita meri na riu na kuthutha kuwekito maundu macio ku kwi namba 2 na ufati guko kwi namba 5 yani guko guko we tight guko igo kite gina namba 2 riu mwana erwo ndagwiko surgery tondu kidathuketio muno yani ndathukite na ku thiini muno agä kwo no akorwo agä thå ka rä u maiga
bara no akorwa gika eido de dagitare tiro yes okay girls kana mwana ona gikaga maundu magwareka mwana bado akora kiho pampa miaka tairi 2 years continuous akora kiro ro muno akora kiro ro muno ihitali yali ya miaka ino ere kulikana na dagitare ni pampas na nyarezi yaga dhiftari Diftari no adire counseling. DJ Sony. Na ore udagitare igire atirire. After 2 years, mona iko atasokanite wega fio, uno adi operation after how. Mea minyore rume kuika. They see hey ni medication mo he kana no pampas mo ro. Mona ero na kiro ke gimu no itarauma, uno da to he wakuruta giko kiu kida. Ero ri aito ugo ni gumaundu makihana guko mwena wa Murang'a na guko tukire guko thutha wa maundu mari maguthiaga muno ku trend kuria ngedenye cia ukinyaniria oro wa igie muitika wa kawa irimo ando ige ni mamuwe ni mwini ana taithio muno ni ando a wedi mwega na hede Patson a memerikire rogano rwake kuria na ando makimuteithia muno kuna ena kiheo kia wini na ugo thaici turaria muitika wa irimo jera kuringana na uria tukiripotiria tukiri nacio kuonania ati cira no urari na mbere na atigari no cirathi na mbere na ũthuthuria wao no nyende tucoke kuri we mam nigetha hakinyirire mwana ni uramutwara thibitari ri niki wa noticire different kuri mwana gwaikara thi na kuri mwana gwathiĩ kĩo athiĩ kĩoro akaiga mbu timu hau no njũrie mamu wa mburu gwĩta mũciari wa mũtumia nĩ wanotĩte hena kaũndũ different tiga mwana kwĩria nĩ araumĩrwo nĩ kĩoro nĩ ndona agĩikara na mwena no akanjĩra nĩ kũmĩrwo nĩ kĩoro ndianotire ndanotaga kwĩ njuma aheriweka mũno twĩna tũgũcomere nĩ twaigire atĩrĩrĩ mwana ũyũ tũmathiaga na morinirĩ tũcomere ngĩmwĩra ona togorwo nake no ara kĩrĩ pako akerwo akire tũkĩmwĩra arute nguo tũkĩona njũrie mbere ĩyo rĩ nĩmwĩ mũite wega mũno na nĩ okaga gũkũ kũringana na riboti iria tũkĩrĩ nacio inyuĩ mwĩ mũite ta mũndũ ũhana atĩa ta mũndũ mũhonoku na mwĩtigĩri Ngai na akaiga nĩ andete ciana mũno no tũtiramenyaga nĩ Ngai ĩkĩhumba rũa rwa mbũri tũramenyire rĩu itora riri muriri gwiciria kwa muite ni itora riri ringi ne very different na guko kuringana na report cia tuge andu a itora maugaga muite ahana atia kana maugaga atia mitugo yake kana ni muri muigwa cases icio ingi kana no cianyu nocio cia mbere ona na kuu kwa ukura ri kana ni akaga twana mitugo weyo aciari acio makahakwo makaninira ũhoro hau no ithuĩ twamenya na mũthuri na cũcũmĩrĩ twathire thibitarĩ twathire gũthiĩ station mwana agĩtwarwo kandara nĩ thirikari kinya rĩ kĩambĩria hau gĩcoka tũgĩcokia haha Jason we no tũhe baba mwana ka chance arie kabla ido the to decompose situation huko tijega ni muona mwana ore ahana mupikali gani dinogwa ni bodhe jo mori weta mori to edi tuga kana dagitai kau kanini kabya kena oje ru dena ru ruhana ate fa wa watana ari ari no nyede utwere condition ya kana kau karadi gode jo ne ke kena ri mari kau ne to fa wa tare na se ne mwana wa mwana no ka he o atida na bego imwe Uwa horwa bisa onekire tukaba tukone ndo itale munene muri twa ditu eta tu bona no si umia igere digaru
Non ho modo di dire ma go. E dai, conti. Non è un modo di dire ma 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 è un modo di dire
operation hena mwana murwaru afati guthi ukororwa na yai tuna dayo yai na dayo no nyete mere mwirore di kutaga wira uriko weta mwa ta papa wa mwana kana ciana icio uyu hena uyu mwana da go operation icio ni bere hena lo gi arali to icio bado ni bia hena shira to do uyu ni shira wa de kito igoti ni shira ni rafatara wa kiri ni rafatara go korori na ma kiri ya finance cia go di ginya shira ucio utwire ni wira uriko urutaga ni ngamo rore ya koro anyita wega bere tu ki tsaira ikwa ki parwa utaka kifarua kia aina gani kana kulima kulima kio pio pio mudenya haria dona na mamwe ni utaka vera ndiona mashani ndiona mashani utuaga mashani uko ni situation ikihana guku na taugo muraki igwa mwiroreri nito guku tikodo kuria tuikaga hena story nyingi mona sami tuikaga tugethe kaingi ni cia gutheka guku tikodo gwa gutheka guku ni kundu kwina maithori muno na tutiramenyaga situation ikinyete haha tondu uguo niguo ithuĩ maũndũ maya tũronire kũrĩa social media kana tuonire mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa social media na tuga no nginya tũke nĩgetha tũmenye family ĩno ĩkoretwo ĩkĩhana atĩa na taguo wakĩigua mwĩroreri ĩno nĩ family ĩrutaga ciĩbarũa koguo nĩ mũndũ arute wĩra aone gĩa kũrĩa mũthenya ũcio ũhĩtũke na rĩu haha hena ũhoro wa igoti hena mwana ũbatiĩ gũthiĩ operation aciarirwo ena mbegũ ĩmwe ũguo twakĩrwo mwana wa kahĩĩ na hau hothe nĩ mbia cirabatarĩka na nginya mbia nginya cia gũcira cira ũcio ũrathiĩ na mbere nĩgetha kĩhoto kĩa mwana ũcio gĩkorwo kĩoneka ndiĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Tony ũhoro ũcio we ũkwĩra mwĩroreri atĩa na kũringana na ũrĩa twatinda gũkũ na you are finding niĩ no nyende tũheane namba harĩa okay namba ĩno andũ nĩ makuoya hena andũ makuoya a kĩnyũrũri hena andũ makuoya ta rĩngĩ ndiũĩ mũndũ ũtoĩ maũndũ maya mega he mũndũ ũngĩenda kũmenya maũndũ maya wega hena mũndũ ũngĩoya hau nĩgetha ahote kũmũteithĩrĩria ona angĩkorwo hena wakiri hau angĩhota ningĩ kũmũteithĩrĩria nginya gũtwarithia cira ũyũ na mbere no ahote kũmũteithia no nyende ũheane namba yaku ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra angĩgũkinyĩra atĩa namba yakwa ya thimũ nĩyo no ndaheane 0748603402 cokera rĩngĩ 0748603402 mũndũ ũngĩtũma kĩndũ gĩake kana mũndũ ũngĩenda kũmũ support financially rĩtwa rĩu kana namba ĩyo ĩrutaga rĩtwa rĩrĩkũ ĩrutaga Edward Mboro Edward Mboro ũguo nĩguo mũndũ angĩona mũndũ ũratũma hau kĩndũ Timo bado no tũheane ya mamu wao mũndũ no akorwo no twage kũnyita baba wao bado mamu wao no tũmũnyite okay mamu no heane yaku onawe ningĩ nĩ twana kĩongo tũrĩ heana namba ya mamu aya nĩ aciari a kahĩĩ kau kauma haha kahĩĩ kau karanyitirwo kĩa hinya kauma thibitarĩ kena mĩaka kenda kaumona haha ona gatirahota gũikara wega thĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa gakĩhĩtũkĩire na tũgakĩhope Ngai atĩ na tũgakĩgoca Ngai ũguo twakĩrwo atĩ no gũkorwo kwĩna ũrigitani na
mwana ucio no akorwo agicokereria muturire wake wa kawaida na riu fear ya aciari kana family ni ati kana mwana ucio ni akohota gucoka cukuru o ringi uguo niguo magutwirite na twakigoca Ngai ati maundu mothe ni makwagirira nake twoka haha nigetha we wi hau ugihota gutethereria kana kunyitirira family ino nigetha mahote kurigita mwana wao nigetha mahote gutwarithia cira wao na mbere no ukorwo wi wa uteithio muno kuri family ino na namba iyo nituguthi na mbere ona nitugwikira haha screen ini namba iyo ni ya ni namba iyo 01 15 064 959 wagoi iraruta wagoi waru kana iraruta ati wagoi muigai uwo niwo ekuruta ana wagoi muigai ana wagoi muigai ana wagoi ana wagoi muigai gucokera namba iyo ringi 01 15 064 959 na tugagicokia ngatho muno ni inyuĩ murathiĩ na mbere na gũtwĩrorera na kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno nĩ mũkwendaga mũno kũmenya ũhoro wa waigie ndeto ici mũkuonaga kũrĩa online na nĩkĩo gĩtũmire tũke gũkũ nĩ ũndũ wanyu nĩ tũgũpostaga mbica na mũkauga nĩ mũkwenda kũmenya mũno kana ũhoro ũcio nĩ wa ma na nĩkĩo tũka gũkũ nĩgetha mwone ma ĩyo nĩgetha tũmenye from the source ũhoro wa ma nĩ ũrĩkũ na rĩu ũguo tũrakĩona mũite akĩrĩ borithi nĩ mũnyite abatiĩ gũcokio igoti-inĩ tarĩki 5 mweri wa 3 na twĩ gũkũ kwa victims ya ke ũndũ ũcio ũra trend kũrĩa mũno mwena wa online na nĩkĩo twĩ gũkũ tũka tuone atĩ maũndũ macio kana maĩyo ĩkinyĩte ha mũndũ ũgwĩtwo Soni nĩ kĩeha kĩnene mũno mũndũ ũtere expect no agũthũkĩri mwana ithuothe twĩ haha tũrĩ aciari you know the pain ruo rwa mwana ndagĩri kwĩkĩra iratũ-inĩ icio ithuĩ nĩ gũka tuoka twakora situation ũrĩa ĩhana ithuothe tũko in tears what about these parents ni matire na ũhoti noguo ena operation ya kana kangĩ ũyũ nĩ ũngĩ ha nĩ harĩa tũgaka igũrũ rĩa thane na tũgakĩ hope atĩ kĩhoto nĩ gĩkuoneka kĩa mwana ũyũ na wĩna ruo mũno nĩ ũraigua mwana ũcio araugaga nginyabu agĩthiĩ kĩoro koguo nĩ ũrona nĩ mwana wĩna ruo mũno makĩria na nĩ mwakĩona mwana ũcio nĩ mwamwona haha nĩ mwana ũtarahota nginya gũthiĩ arathiĩ na mwena nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩrĩ wake ũkĩhana na ũguo tũgũkwĩrĩte mwĩroreri gũkũ nĩ kũndũ kũrĩa tũkire tũtikũmenyaga maũndũ maya makinyĩte haha na tuoka twakora andũ mararĩra twakora andũ aingĩ mũno majirani na bamĩrĩ makĩrĩra mũno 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 nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩrĩra na riboti iria marakĩheo kuma kũrĩa thibitarĩ gwĩciria onao matikũexpectaga atĩ maũndũ macio no makinye hau na nĩ twakora maithori andũ makĩrĩra mũno makĩria we mwĩroreri ũkugaga nĩ ũhoro wa maheni we mwĩroreri ta rĩngĩ ũĩ mũndũ ũcio ũragwĩtwo kana ũrekwĩrwo ũmũĩ kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na ũkona mũndũ ũcio ndahana gwĩka gĩko ta kĩu nĩ wakĩona mwana e haha nĩ wona hena kairĩtu kau tuma nako kau kangĩ ũhoro ũcio niĩ nguga atĩ inyuĩ nĩ mũkuona na nĩ mũkuona kana nĩ ũhoro wa ma kana nĩ wa maheni na cira wĩ igoti-inĩ na ũthuthuria no ũrathi na mbere na ithuĩ tũtingĩkiuga atĩ someone is guilty tondũ watho wa Kenya ugaga you are innocent until proven guilty rĩu twatigĩra itua rĩa igoti ũrĩa monete situation ya mwana na makona ũrĩa mwana ahana o madetermine kana mũndũ ũcio nĩ guilty kana nĩ innocent no nĩgetha aciari aya mahote gũtwarithia cira ũyũ na mbere nĩ magũbatara wakiri cira ũcio nĩ mũritũ mũno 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 makĩria angĩkorwo wĩ hau ta rĩngĩ wĩ wakiri you can volunteer and help this family gwetha kĩhoto kĩa mwana wao tondũ gwĩciria as much as ũndũ ũyũ nĩ ũhanĩkĩte kĩhoto nĩ kĩndũ gĩa bata mũno ona ngoro ya mũndũ nĩ ĩgũkorwo ĩiganĩire ona angĩkorwo maũndũ matingĩcoka ta kawaida no ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega mũno makĩria angĩkorwo no ũhote kũma support financially namba ciao ciĩ haha screen-inĩ nĩ cirarana hau ũrathima angĩkorwo no ona no ũhoere mũndũ ũcio no ũhoere bamĩrĩ namba ĩyo ĩ hau angĩkorwo no ũhote kwaranĩria no ndũkoye namba ĩyo wĩna critics cia gũka kũcriticize bamĩrĩ nĩ maragerera ruo mũno ũguo noguo niĩ ingĩkwĩra na hena andũ matumanĩte moke gũke gũthuthurio andũ manateithia mũite gũke gũthuthurio kana ũhoro ũcio nĩ wa ma gwĩciria nĩ makuona video ĩno nao madetermine mone kũringana na mwana nĩ makĩmuona haharĩ ũhoro ũcio nĩ wa ma hena andũ aingĩ mũno me anxious na aingĩ mũno magatũtanga kũrĩa online makauga tũreherei ndeto icio nĩgetha tuonekana nĩ ũhoro wa ma nĩ inyuĩ nĩ mwayonera na nĩ twamwĩra gũkũ no maithori na ona ndiũĩ nguga atĩa
DJ Sony. Yes, na nama gwe kana ni mama igoti ni. Yeah. Ama tsariye. Gobiya te. Ndi to tinde beka. Kigiri tirito bidotekero mwana. Aya Julia Terere. Inywe statement ya nini shiwe to kole folide. Okay. Gobiya te akira igoti ni. Emondo makuo. Yeah. Asha. Ndi ma okuria ke kalifta. Na iketura uga nikura fatara muno gukoro kwina wakiri ye wagufuatirira maundu ta macio nirona riu aya mauma thibitari magithi kurigita mwana no kuringana na riboti iria twi nacio ati moiteni agacoki igoti-ini tariki ithano mweri wa gatatu gwiciria icio nicio riboti iria twi nacio na nitugothi na mbere na gufuatirira nitukumurehera nginya maumirira ma igoti tukumurehera nginya cira ucio wa igoti-ini maundu macio mothe nitukumurehera na nikio tukamuhoya step by step na nikio tukamuhoya muthii na mbere na gufuatirira cira uyu nginya tuone kihoto nikioneka tuguthii na mbere na kumu update tutikonoga tuguthii na mbere nginya igoti riu nitugothii nginya angikorwo ni wakiri tugugetha angikorwo hena wakiri tari ehau akuhota guteithia famiri ino nigetha riria matari ho-ri makamenya cira wao urathii atia makirumirira kihoto kia ciana ciao tondu ona ti mwana Yeah. Ti umwe ni eri. Yeah. Imagine a family imwe. You can imagine the pain, yeah. Cousins. Na, yeah. Na nika shokeria adu aya aitura lili gado mno. Kuona ati matio ile makinya ikinya moko ine mao. Matigeire wato. Todo kuligana rifoti ya tuwe nashio ni maikaliria mwiteli na maari ginya mamu hule. Nima makio gukawa mwanagi uka kegiria akiwa asha rikei. Mudoshi wadi. Kugo newe gamu no kuro magiri la kehoto kuligana na jira yake wado. Na gasho keri ya adwe tura lile gado muno. Todo eo neo jira ya mudu. Muhono kuka na mudu edete kaikana mudu edete kehoto. Kutile kehoto ki umagira na kuka mudoshi oge uru. Tuwa wishoki ya gado muno. DJ Sony diwe kana wena udoge ogi uga. Todo niye I'm running out of words. Aniti no doge wakuga. No iho ya liyakuwa. Gwehoka kehoto kia mwana onige kuwene kana. Ya ugo niko tura hope na wewe hau niwe ugo tuteithereria kuona kihoto kia mwana uyu kindu kia mbere ni tuma support financially na baya utaugo ndiracoka ngicokerera haha ndi u communicate na sheria akikorwo wewe hau na tarigi wi wakiri kana no we na ugiriru wake watho na uramenya wakiri uria tarigi ungiteithia family ino no modify negeta family ino ikorwo yateithika ni andu marutaga ifarua mami wao ekaga atuaga macani baba wao ni mundu wa ifarua cia moko cia kulima na kimundu ucio ndangihota guthi kulima acoke bia icio athi arihe wakiri tondu na ndigwiciria kana bia icio no cingane koguo tuwake hoya angikorwo wi hau mundu wa wendi mwega wi hau na ni wenda guteithia family ino na kumanyitirira please aranyiria nao please uradimu negeta family no ikoro yate ilika na yona kihoto kiambo kiashe na shiawe nigo shida tukulikeliria hau mudo weto Patson na alia all the men behind the camera tuena media nige muno huko na agikoro ona wewe wa media na tarigiru wanororo no wende koro negeta shiaria mone mone kihoto you are allowed to take the video negeta to spread this video ado makoro ciana ici akana mwana ucio akoro ona kihoto yake na akoro agiteithika nie ngeto Timo Castro nginya ihinda riu ringi tunawapenda sana bye bye thank you.